Safari ya kurirukia riri wa kaunti ya Nairobi ni yambĩtie gũkinyũkio thutha wa President William Ruto gũtabania mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe thirikari nene na atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Itanya rĩrĩ kwarĩra mĩbango na mĩtaratara ya gũkũria kaunti ya Nairobi. Umwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ ni wĩgiĩ kũnina nduma kaunti-inĩ ya Nairobi. President William Ruto akiuga kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.7 gĩkũhũthĩka harĩ gwĩkĩra ikĩngĩ na waya cia thitima, gũkũ bilioni 1.5 ĩkĩhũthĩka harĩ kũgathĩka transformer, wĩra ũrĩa thirikari ĩkũruta ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ ya Kenya Power. Oho President William Ruto augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkĩrĩra kĩo harĩ mũbango wa gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ namo, akiuga kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.1 gĩkũhũthĩka kũgacĩrithia ũtambia wa maĩ kuma kĩganda kĩa Ng'ethu kĩrĩa gĩtambagia gĩcunjĩ kĩa 85% kĩa maĩ marĩa mahũthĩkaga kaunti-inĩ ya Nairobi. Nakĩo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 6 gĩkũigwo keheri nĩguo gwaka kĩganda kĩerũ gĩa gũtheria maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Nairobi. Naguo waki wa barabara, daraca hamwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩgathĩkĩirwo ciringi bilioni 8.7. Harĩ kĩgĩna kĩu ciringi bilioni 2 ikũhũthĩka harĩ kũrĩkĩrĩria barabara iria ĩrĩ rungu rwa ikereka rĩa mbere rũhonge-inĩ rwa waki na ũmenyereri wa barabara cia matũra rwa Kura, wĩra ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Nacio bilioni 1.7 ikũhũthĩka harĩ waki wa barabara cia kilomita 59, wĩra ũrĩa ũkwambĩrĩria mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, gũkũ ciringi bilioni 1 ikĩhũthĩka harĩ gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko iria ithũkĩte. Kamĩtĩ ya andũ 12 nĩyo ĩthurĩtwo gũtereba mĩbango ĩno. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũnene wa Minista Musalia Mudavadi na Gavana Johnson Sakaja akĩmũteithĩrĩria ta mũnini wake. Angĩ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Dorcas Oduor, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, Minista wa kĩgĩna John Mbadi, Minista wa mĩgũnda Alice Wahome, Minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa, Minista wa maĩ Eric Mũreithi, Minista wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Opiyo Wandayi, wakiri wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, hamwe na arũgamĩrĩri erĩ arĩa Gavana Johnson Sakaja egũcagũra. Neo kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra na gũkinyanĩria Ngirimiti ĩno ĩtongoretio nĩ Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Angĩ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ andĩki akaru a ũgitĩri, kĩgĩna, waki wa nyũmba, waki wa barabara marĩa matũrigicĩirie, maĩ hamwe na wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Rĩu wagwetererwo nĩ kuona kana Ngirimiti ĩno nĩ gũkorwo na umithio na mũno makĩria ũguni kũrĩ aikari na ageni mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Wadrometa wa Al-Hakim, Inooro TV.